Tugacokia ngatho muthenya uyu wa Thursday TBT tukoragwo tukiririkana mawega maria Ngai atwikire twiragwo atiriri tiga kuririkanaga mauru ririkanaga mawega o kawega kamwe gatara na maundu macio mothe magathie na mbere na kwagirira Ngai ni ari kurathimaga rira kwirire no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo ni ugwitikira kuruta wira witikire kwambiriria hau mutigiti na utige gukorwo kienda kwambiriria kuraihu tondu ngwiraga na andu aria manathie kunene muno mambiriirie na ikinya rimwe ndungihota gukorwo gitengera ati ukona mundu aratwarithia ngari nene ugecirio ugokira rucio twarithie ngari nene andu acio matiari nginya na baithikiri ni kwiririria meririirie na makiamura kuruta wira wirutire wira waku no tige gukuaga ngoro tige kwiroraga waciarirwo ku waumire naku angandu athomire maundu mau mothe gutiri hindi mokanagira thiini wa kirathimo giaku ngwiraga muno muno ona andu aria makoragwo matongete muno makiria ni andu aria meyandikaga mawira mao na tukiugaga atiriri tuikare mucii mbeu njithi weterere nginya riria ukandikwo ambiririe kaundu nawe no utuike mwandikani nitagwo Wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria ngurehagira andu aria mangikorwo magikururumukia makorwo magikuhe mwihoko no muthi thiini wa studio twina mutumia ngatha kuma mwena wa Kirina andu akirinyaga ni marutete andu mare atumia matigwaga niguo ndirerwo ni tamu director witu matigwaga etagwo Caroline Munene na niwe group CEO wa AAR Insurance arugamirire makiria mathe ithano thiini wa group iyo na niwe akoretwo akirugamirira no ambiriirie kunene muno kari kairitu gatuaga kahua na okire Nairobi ria mbere agiuka university no ucio ndu akorirwo ukimagiririria gugatuo munene mutumia kana ngatha irugamirire mabũrũri macio mothe matano reke tumugeithie Thank you very much. Ohoro waku Ni kwega biu. Yes Ni kwega na ngandu akirinyaga ni muhananaga no mahanane no ko ni maera tukinyuaga ku no ko ni mai niguo na irio twakunyita ugeni. Thank you very much. Kwanyu ni kwega? Ni kwega biu. Yes, asante sana. Ni umuthe nyumire Nairobi na nyumire company etagwo AAR Insurance niguo na nindakena muno ni guka Kameme na nindagucokeria ngatho muno na introduction yaku ni thaka muno. Thank you. Na ndimitikitie o uguo waria no guo njitikitie. Thank you in Jesus name. In Jesus Ndrenda name. Caroline wiki atiriri kamera no ibere yaku ri umere ritwa riaku witagwo atia umite ku niki wikaga nigetha twambiririe. So thank you sana Wangeshi ni njitagwo Caroline Wanjiku na hiketio ni mundu witagwo Mr. wa ng'ombe wa kuria Nyeri Muiga no riu ndikiumite Kirinyaga ni kuo ndikirereirwo na ndereirwo mugunda-ini wa kahua kuria hakuhi na Kutus nikuo tukoretwo turi na maitu na baba mari okuo metagwo Mr. and Mrs. Munene na no maturite mugunda-ini ucio wa kahua matuaga kahua nginya riu Rimwe mwene thiaga kuona ni ngagitua rimwe ngamatuithia ndakora gugituo kahua ngaingira mugunda gatua no nyende kumenya atiriri Caroline Munene ri ni kairitu watu ndwatwira baba wanu na mamu wanyu metagwo atia wari kairitu gakaigana ni ati uririkanaga riria wakuraga riu ni Caroline Wanjiku ndikirinyaga ni ndaririkana baba na maitu mari arimu na mugunda mari naguo wari na kahua riu twagiikaraga mugunda-ini ucio wa kahua na ni ndirikanaga muno hingo yo na ndikairitu kanini gwitu gutiari na ngurani ati kana kwina mundu wa wira kana gutire kana no hingo ciothe twokagira kiroko ithuothe tukaroka mugunda na gutiari kiuria no nginya ukire na no nginya uthie mugunda na hau atiari kiuria ati umire cukuru kana atire kubembereso ati kana ni uraumire cukuru kana ni unogete hau atira makania no o kiroko no nginya tungiokirire na tugathie kahua-ini mugunda aitha kurima kana gutua kahua kana guthie kwanika kahua kundu twanikaga niguo kanyare kana gutwara kahua kau factory kundu gwetagwo Gitati kundu gathia kuthurwo niguo gatuike riu kindu gingituika kahua koguo niguo tukurite muthiete githii-ini. Yes no nyende kumenya atiriri wi wa mwana wa kaigana ni ndi wa keri ngoragwo na brother umwe koragwo mbere yakwa etagwo Newton na airitu eri mai thutha wakwa na mwanake ungi umwe koguo tukoragwo atano witu mucii. Yes niguo tureretwo twari atano mwakuranire muri atano twakuranire turi atano twi andu atano ku mucii hindi yo wakuraga Karori ni maundu mariku mokaga thiini wa hakiri ciaku riria muratua kahua ni haha nene wonaga wikairitu kanini riu ndikairitu kanini ri kuhingo ndeciragia ati ingithoma muno ri onani no njikare riu ta mwarimu tona arimu ni mutwakia riu twigicagire mbicere mundu akionaga riu ni arimu na andu aria othe riu mundu onaga atiriri ingithoma muno ninga tuika riu mwarimu na riu njikara getherete hingo ciothe
kwa nyumba ya wewe kwari na icicio rĩu ndaugaga atĩrĩrĩ rĩu ndathoma rĩ nyona wĩra wa mũgũnda rĩu ngũthoma ndikaruta wĩra wa mũgũnda rĩu nĩguo ndonaga yes ndũgathi gũtua kahũa rĩngĩ rĩu ngũthoma rĩu therage thiage obici ngĩcokaga no ni ũgoro wa mũgũnda rĩu ndikaruta ndathoma rĩu nĩguo ndonaga wathomeire primary rĩkũ ndathomeire primary ndambĩrĩirie primary etagwo Kurung'a primary nĩho twambĩrĩirie tũrĩ ithuothe tũgĩcoka tũgĩthiĩ rĩu primary ngĩtagwo Nyeri primary tũgĩthiĩ Nyeri primary nĩguo twatwarirwo na ndauma Nyeri primary ngĩcoka ngĩthiĩ Gandu Girls kũu oro Nyeri rĩu Gandu nĩ ũkũbũndi rĩu nĩ boarding at least kahũa nĩ karagũtiga kidogo twakenaga mũno rĩu twahingũra cukuru twaragia cukuru ĩkahingũrwo rĩ tondũ rĩu wĩra nĩ wathira na gũtirĩ rĩu gũthiĩ mũgũnda rĩu mũthenya wa kũhingũra twakoragwo tũkenete mũno rĩu tũkĩhinga rĩu mũndũ agakorwo na wasiwasi nyingĩ mũno akĩrigwo atĩrĩrĩ agacoka cukuru rĩ tondũ gĩkinya mũciĩ ũguo nĩ wĩra nĩ kĩondo gĩa kahũa na maũndũ arĩa mekũu mbembe gũketha kwarĩ busy hingo ciothe yes hĩndĩ ĩno wĩ Gandu rĩ no ũrerirĩria gũtuĩka mwarimũ kana nĩ ũracenjia kidogo kĩroto no ndĩrerirĩria tondũ rĩu mũndũ athiaga na andũ arĩa arakĩona hakuhĩ rĩu wona andũ arĩa me hakuhĩ ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũkona no wende kũhiana take no wende kũruta wĩra ũrĩa arutaga rĩu no wende gũtuĩka mũndũ ta ũcio rĩmwe ngathiĩ ngona no nyende gũtuĩka nginya head mistress tondũ headmistress nĩwe rĩu mũnene wa cukuru yes wara headmistress ũkona rĩu ĩyo nĩyo ngathĩ ya nĩ mũico piũ so mũndũ akaruta wĩra piũ rĩu gũthoma ũkerutanĩria na tondũ rĩu nginya mũciĩ mũndũ nĩ arutĩtwo nĩ twarutaga wĩra rĩ koguo na wathiĩ cukuru ũkona rĩu no ũhote kũruta wĩra piũ rĩu mũndũ akerutanĩria piũ ũkauga no nginya nduĩke number 1 number 2 number 3 no nginya nyite A ũguo nĩguo twakoragwo ũkĩrĩkia form 4 rĩu ngĩrĩkia form 4 rĩ ona gũkĩ arimũ manjĩraga rĩu we no ũtuĩke lawyer rĩu nĩ mambĩrĩrie kũhingũra maitho kũnjĩra rĩu no ũtuĩke lawyer kana ũtuĩke ndagĩtarĩ no ũtuĩke maũndũ tacio tondũ grade ciaku nĩ ironania atĩrĩrĩ no ũhote gũthiĩ na mbere rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria anga gũkoragwo na maũndũ mangĩ mũndũ angĩtuĩka rĩu ngĩrĩkia form 4 so ngĩrĩkia form 4 tondũ nĩ ũndũ wa arimũ encourage mũndũ ngĩthoma mũno atĩ no nginya ngĩtwo alliance tondũ rĩu ndauma hau rĩ nĩ manjĩraga no hĩtũke na niĩ ngĩkĩra bidii ndekĩra bidii rĩ na ngĩthiĩ Alliance Girls ngĩĩtwo kũu Alliance rĩu ndathiĩ Alliance nĩ ndonire atĩ mũndũ kwĩ maũndũ maingĩ mũndũ angĩtuĩka form 4 and form 5 and 6 nĩkuo nakuo arimũ makĩhingũra mũndũ ũhoro wa career iria ũngĩruta kana no ũtuĩke marketing kana no ũtuĩke insurance kana no ũtuĩke accounting rĩu maitho makĩhingũka hĩndĩ ĩno mamu wanyu na baba wanyu marerutanĩria kũmũthomithia biũ mũno maitho na baba Mr and Mrs Munene ũngĩkorwo gwĩ kĩndũ makumĩtie tondũ onao makĩrĩ gĩthomo-inĩ nĩ ũhoro wa gũthoma rĩu kũrĩ o gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta gĩthomo na ũhoro ũcio wakoragwo mbere mũno mekĩrĩnyaga nginya rĩu na tondũ nĩ njũĩ nĩ marerorera kana nĩ mekwĩrwo nĩ mũndũ ndũkĩmere kaũndũ nĩ ũndũ wa ũguo rĩu maitũ na baba no nyende kuga atĩrĩrĩ tiga nĩ inyuĩ mwahandire mbegũ ĩyo ya gũthoma thĩinĩ witũ tũtingĩthiĩte kũrĩa tũthiĩte na tũtingĩrĩ ũrĩa tũkoretwo tũrĩ na no tũigue kana tani pastor no njigue rĩu David ngaigua ndĩna thirĩ mũingĩ mũno wa mami na baba nĩ ũndũ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe twanaga gũthiĩ cukuru kana magagire gũka gũtuona kana magire gũka gũtuhe advice kana magire gũka gũtu encourage ona mũndũ e cukuru ona rĩrĩa ũtareka wega gũtirĩ mũndũ wamenagwo no gũku encourage ũkerwo no you can do better marotũra wega mũno na Ngai amarathime mũno tũkorwo tũkĩrĩkia rĩu nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ university warĩkĩrĩirie hĩndĩ ĩyo nĩ ũmĩkĩte up your mind kĩrĩa ũkwenda gũthoma yes rĩu ndathiĩ university tondũ nĩ twakĩragwo ũhoro wa careers rĩ nĩ ndonire insurance no ikorwo ĩrĩ njega bima tondũ ndiakĩrĩ na andũ aingĩ mendaga gũthoma na niĩ ndonaga nĩ kĩndũ kĩega tondũ no gĩteithia andũ mũtũrĩre-inĩ wao na ngona tondũ gũtirĩ andũ aingĩ maragĩthoma insurance rĩ nĩ wega kũmĩthoma nginya university nĩguo ũkorwo ũkĩmĩmenya biũ koguo hau niho ndagĩire na interest ya gũthoma insurance na ngĩrutanĩria mũno tondũ insurance yathomagwo course yetagwo BCom hingo ĩyo na BCom no nginya ũngĩahĩtũkire mũno nĩguo ũtonye kũu koguo ngĩrutanĩria mũno atĩ nĩ ndetirwo kũu BCom na rĩu ngĩkĩambĩrĩria journey yakwa ya gũthiĩ na insurance rĩu niho ndambĩrĩirie insurance BCom insurance hingo yarĩ 1988 nĩyo ndathire rĩu University of Nairobi rĩu gũthomera insurance BCom na niho ndambĩrĩirie maũndũ ma insurance na niho ndambĩrĩirie kuona insurance no ĩtuĩke rĩu nginya
undu ungitwara mundu ona kundu kunene 1988 ndio ndari first year. Yes. Na niguo ana kairetu Karo. Ndiko kuyuria miaka tondu ya mutumia ndiuragio. Yes. Anyway, ukiambiriria guthoma. Warikia wira waku wa mbere wari uriku? Ndarikia wira wakwa mbere ri tondu riu ni ndakiumite Kirinyaga ri ndecirie riu njerie mundu uria umite ku thie ndimuria atiriri no hihi no nyone wira guku na mundu ucio etagwo Njumurage na ni amenyekanaga Kirinyaga muno muno riu nikuo ndathire riu gwitagwo Lion of Kenya riu ngikimuceria ku ngikimwira ni nyumite Kirinyaga na thomete insurance kana no nyone wira guku nake akinjira atiriri no wone wira uria witagwo casual work mundu uria wandikagwo tu kimuthenya wira wa moko wa kimuthenya no na riu niguo ndambiriirie riu ngikiruta wira riu turihagwo Friday tugakiriho kimuthenya tukaruta riu tuyairitu andi muiritu munini muno muno ndio guikara ku Nairobi riu hingo yo ndi Nairobi ri ndokiuma Kirinyaga nyumete Kirinyaga matawa-ini ni ugo riu my brother ni okite Kirinyaga riu niho ndambiriirie ngikihoyo kurara ku rumu rimwe ngikiheo boikaraga ku aikaraga Zimamani hingo iyo riu magazima ugoka riu magazima tugoka Nairobi tumete Zimamani kai ni akuhonokirie macani-ini maita makundu kunene no and then ona riu ndikiro muiritu uguo no ngicokerie maitu ngatho muno tondu kanyumba gakwa ka mbere ri ndamwirie ni no hote kuriha kanyumba na mbeca ici cia ndirarihwo no riu ite na metha ri ndingiota kugura ngimwira riu ri ukaungurire giti na metha na kanyamu ga kurugaga nako ningacokia guoko rimwe ndahota agiuka tugithio gikomba nake gikomba riu nikuo kwathondeka nginya giti giakwa kia mbere ni ndirikanaga nginya riu ni uria ndoni ni mami wanyu wakugurire mami wangurire na ni undu ucio kuona tondu munene muno ri nginya riu miaka 28 years later ni ndirikanaga nginya giti kiu uria kiahianaga tondu ndari so excited muiritu munini na giti aguriirwo giti na metha na kanyamu ga kurugaga niguo riu uhoro ucio ni wangenirie muno riu ri mwarikia ri nigetha tuke riu thiini wa insurance tondu no nginya tukorwo tugitariria andu na kamwira Karwa kunde cai turathi na mbiriria na kwariria na Caroline Munene ni group CEO wa AAR insurance arugamirire mabururi macio kuma Kirinyaga na riu ri turenda gukorwo agituthomithia atiriri bata wa insurance niki kuri andu makoragwo makirwa atiriri ati kurihio insurance ati Ngai niwe arugamagirira muturire waku no Ngai nowe warehire matigitari na ni wagirire gukorwo kigitira na ni egutwira bata wa insurance niki riri urenda gukorwo githi insurance ri wagirire gukorwo ukirora ki tondu kuri amwe akora wagire gukorwo kirora ki nigetha umenye atiriri we na family yaku ri mugukorwo mukiingira insurance iriku na hindi bata wayo ni uriku wega wangeci tuingire thiini wa insurance waingiririe atia AAR hindi urerutanirio uri mundu wa moko uri ona kiroto gia gugakinya hari iguru yes no riu mundu ona ukirutanagiria uguo maita maingi maisha ri mundu ndonaga kuri ungikinya maita maingi nake tuge andu maingi matige mundu gukinyagira maundu ina ihenya manene kana ugokira kiroko ugeciria maundu manene tiga uhoro wa muthemba ucio life yendaga atiriri o muthenya urute wira to your best ability ukauga atiriri wira uyu ndauruta wega ri o kuri ukanginyia no ningukinya okuo koguo nie no encourage andu njuge atiriri ambiriria handu hanini na maundu manene ndugecirie muno horo wamo ecirie horo wa muthenya wokira ati you are doing your best no kona ati ona ungikayo wira ona wira wigana atia no ute kurugamirira ni undu wa uria wirutite koguo niguo ingia encourage andu koguo ndambiriirie tu ndiro mundu ngitoru mundu wa moko insurance nikuo twambiriirie mawira acio ma moko na tukiruta wira muno insurance riu nginya tuyuka tukimimenya na guthoma all the time mundu no njire mundu hingo ciothe ikaraga ukiendaga kumenya maundu na ukiendaga gutaririo maundu ona waigua andu makiuga uhoro wa bima kana insurance ta show ino turaria riu uthikiririe na ngoro yati no wende kumenya muno insurance ri kana bima iyo ri ona ungikorwo nduri na mbia ri ukimiambiriria na ni ndu na iteithagia mundu na ndu koguo uhoro ucio wa kwenda kumenya maundu na guthoma ni uhoro muna bata muno koguo taru bima ona ingikwariria uhoro wa bima riu no ngwiriria atiriri uhoro wa mbere wambe umenye bima riu tigukira okire Kenya iturite ku hingo ciothe wonaga andu magicokanirira hamwe makauga ati ni maroka gucira uhoro wa mutino uria wiho kana ni maroka kuhothera mundu kana ni maroka harambe kana ni maroka kunyitanira kana taithio atumia riu tukoragwo na kindu gitagwo chama ni insurance tondu insurance ni kwibanga gutiri undu ungi koguo ungi accept uguo no wambirie kwiuria atiriri ni ati ungiuka
na mbeca iria ndĩnacio kana ũndũ ũrĩa ndĩnaguo hote kwĩbanga nĩguo ũndũ ũngĩ nginyĩra rĩ ndikambie gũtinda ngĩthumbũra ndigatinde rĩu thiũrũrũkĩte mũno kana makĩte mũno kana rĩu ngorete na thĩna mũingĩ mũno rĩu insurance nĩ kwĩbanga nĩguo ingĩra andũ na mũndũ ekwenda atĩrĩrĩ akorwo nĩ insurance rĩ wambe ũmenye atĩrĩrĩ yambagĩrĩria atĩa rĩu insurance ũmenye kwĩna insurance ya thirikari na kwĩna insurance ya private sector na gũtirĩ insurance njũru wega nĩ ũmenye kĩrĩa ũragũra hau niho kindu kia mbere wathi kugura insurance ya thirikari ukorwo uri very keen no ukorwo ukienda kumenya biu ni nduragura tondu insurance ikoragwo na maundu maingi ketuge uguo wa mbere ikoragwo na kurugamirira maundu ma iria twitaga outpatient kana wathi thibitari ugathondekwa ukauma iyo witagwo outpatient na riu no nginya ukorwo ukienda kumenya atiriri outpatient iyo ri ithondekaga mirimu iriku ono nginya ukorwo ukimenya ukienda rĩrĩa rĩu mũndũ okire gũkwenderia rĩrĩa mũndũ okire gũkwenderia ukamũria atĩrĩrĩ ndathiĩ thibitarĩ rĩ na ndauma rĩ nĩkĩ gĩkũrĩhwo nĩ insurance iyo yakwa nĩkĩ gĩkũrĩhwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũkũrĩhwo na ũkũrĩhwo nginya handũ haigana atĩa na nĩ mbeca cigana ikũrĩhwo no coke ũria atĩrĩrĩ mũno na hau hena bata mũno nĩ thibitarĩ irĩkũ cibati gũkorwo ngĩthiĩ na kandi ĩno ĩnjĩtĩkĩrĩtie thiage kũna rĩu ũhoro ũcio una bata mũno wa gũthiĩ thibitarĩ no kauma ũkoria rĩu nĩkĩ gĩkoragwo hau product iyo reke ngorwo ngĩkũria Karo atĩrĩrĩ insurance nĩ nyingĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ inyuĩ AAR insurance rĩ mwĩna ũtiganu ũrĩkũ na aya angĩ rĩu AAR insurance ũrĩa twĩkĩte rĩ nĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ na encourage andũ kumera atĩ insurance nĩ product ĩrĩa mũndũ agũraga na ti njega gũtũmĩra tondu gutire mundu endaga kurwara na gutire mundu endaga mutino koguo ndu wa mbere ni riri wagura insurance wimenyerere niguo wage gwika atia kurwara niguo wage gwika atia kuhuthira na ithuĩ ta AAR tugoka AAR insurance goka ikauga atiriri waga kuhuthira kandi yaku kwi mbeca iria tukutinia tugucokeria wow yes ndehe insurance arafu ndaga kuhuthira mukanjokeria tugagucokeria mbeca tondu ni kumenya atiriri onawe ni woete uhoro wa health yaku na njira nene muno koguo inyu mwe encourageagia andu kwimenyerera kuria wega gwika tizi kwirora muno mugatoka ndemenyerera mukanjokeria mbeca yes riu yo nawe mubango ucio witagwo atia riu ucio witagwo riu no twite proactive na bima iria ciothe tukiri nacio ri ni twaragia ndeto yo ya ni twiraga mundu ati wemenyerera na ni turehaga mundu nginya maundu aria ungika kana uria ungigitira niguo wote gwika atia gutura muturire health koguo ngiuka no tukutware step by step tukwire uria ungika ni kuona muronire andu ni maratharana kuri andu marona ta marateithia insurance kuri andu maratharana na insurance ugakora kinya mundu ugaga he mwaka uyu ni no nginya ngarurwo no korwo ni check up ya na ndarenda ni mau murenda ku discourage ni kuona twonire atiriri ati nginya kuma tene ri andu ara tene matiarwaraga muno ugakiuria atiriri niki kiratuma riu hingo eno turi andu makorwo riu mirimu ni hingo ikinenehire muno ri yaingiha muno andu othe gutire mundu tari na murimu riu tukarora maundu acio meri tukona tene ri andu kuringana uria mariaga na wira uria marutaga ri na uria maturaga ri maturaga undu ati ona mundu agikanyitwo ni murimu ni gukorwo ikarite riu tukona atiriri korwo andu no mahote gucoka maikarage undu mundu angihota kwigitira mirimu ri gutire mundu tangikorwo na baita customer ni ku benefit ni gukorwo na baita na ithu ni tugukorwo na benefit riu tukenda ku encourage andu mirimu imwe yukaga ni undu uria mundu aratura muturire wake ni undu wa kiria uraria kiria uranyua kuria urathie maundu aria ureka nikio mirimu imwe ingihaga riu tukenda kuga atiriri korwo andu othe no mahote gwikorwo mari conscious makorwo mari magitikira ati no mateithie na no memenyerere then no gukorwo kwina maundu mega muno Karo no nyende kumenya atiriri thirikari ri irageire na kahinda kanene muno kuiguithia Kenya uhoro wa NHIF magathomithia andu makera andu gutiri undu mareka we ni wikarite muno thiini wa insurance ko niwe ungeheo ministry ya health ri ungika atia nigetha guthomithia andu Kenya magire gwika atia nigetha mahimbirie uhoro wa insurance riu ri insurance ketuge atiriri andu ni mekubatarania information andu ni mekubatarania kumenya uhoro wa bima na kumenya wega wayo na kumenya maundu aria mabatie gwika kana aria matabatie gwika ciuria iria mabatie kuria na maundu aria mothe mabatie kumenya koguo uhoro wa mbere wa insurance kana bima ona ko niyo ya NHIF ri ni guthomithia andu koguo ingiheo riu
ministry ya health uhoro wa mbere ni kuthomithia andu othe Kenya vata wa insurance civic education uhuthire bia woni andu biu ati tigute tondu andu aingi monaga ni gute bia riu woni andu atiriri insurance ri ni uri ubangaga maica maku na maundu maku no uri ubangaga mugunda waku riria ukurima riria utakurima riria uguketha no undu mwe na insurance koguo ucio niguo uhoro wa mbere wa bima ona konio ya thirikari undu wa keri ni uyu thirikari ni batie kuguithia thogora wa indo cia guthondeka andu thirikari ni batie kuguithia thogora wa dawa iria andu maragura ni batie kuguithia thogora wa angoro ni investigation MRI maundu acio mothe mareko thibitari-ini ni batie kuguithia cost iyo niguo andu mahote ku afford ona insurance yo unayo ukahota ku afford kuthie ku get all the services murigo nigetha mundu uyu wa thi akorwo wanjiku uyu muhinyiriku fiu nake akorwo kihota kwigitira turathie na mbere na kwaraniria na Caroline Munene niwe group CEO wa AAR Insurance na nathie na mbere na gukuhe mwihoko na gukwira maundu maria magirire gukorwo magikika thiini wa insurance na niki we wagirire gukorwo kirihira handu ha gutinda na twira atiriri handu ha gutindaga ugita harambe giconoka kiuanga mundu akauga ni urenda kuria pesa anga mutiebangaga mwari ku andu makaria uru ni wega kwigatagira insurance ya family yaku na nigetha undu gatithage ugithumbura andu aya makurorage manyira ati ni wikire harambe ni gutwira atiriri ni insurance iriku mari nacio mwanjiku angihota gukorwa mwanjiku uyu munini angigatira insurance na besha cigana na nigetha tukorwo tugiteithika ndira kwira tuhurire thimu to ni njui wina ciuria nyingi urenda gukorwo ukiuria Karo iria itangihota gukorwo ngikuriria na beo screen ni yaku na nigetha tukorwo tukinyitanira ndikio kahena thimu kana tukorwo tukithie na mbere Karo tukithie na mbere twetereire thimu ni warikiriria maundu maria twagirire gukorwo tugika thirikari civic education muno na kunyihanyihia garama ya dawa na machini na mithimire ya mirimu undu ngingenda kumenya ni atiriri mundu insurance mundu uria wi mucii wanjiku aroria atiriri mundu angiriha atia na mbeca cigana wanjiku mundu uyu munini angiriha mbeca ta cigana cirihagwo kuringana naki riu mbeca cia kuriha insurance ri cirihagwo kuringana na kana no agura insurance nene kana no agura nini kana no agura uria igana koguo riu ketuge ungiamberia kugura insurance ri ketuge kindu ta mwaka no ukorwo ukimenya ati o mweri ngiri imwe ngiri 12 ni njiganu cia gukugurira insurance yaku njega koguo ukorwo gitara ugu ngiri 12,000 koguo ni mweri ngiri imwe tu mweri ngiri imwe urugamirire u ni gukurugamirira we na irugamirire ciana ciaku ugo ni gukuhotekana ngiri imwe o mweri riu ikorwo ngiri 12 riu yo ni insurance ya mbere na ni kuhota guthondeka maundu maingi tariu te ugintutariria hanini ri iyo ngiri 12 o mweri ngiri imwe karugamirira family ngima ri ugukorwo kiheo kina riu iyo ri ni gukurugamirira kuthie thibitari no korwo riu mbeca ciaku ni ikuriho ngiri 50 50,000 guthie thibitari na guthondekwo ni ndagitari na kuma we wari ku Karo ukiutuire maundu maya mega reke tuwe thimu nigetha andu morie ciuria hello Hello. Hi. Hello. We, Kiai. Hello. Kiai ndirage kuigua. Wacha kine ndira kuigua kweru atia. Gutire na uru. Ni ukoro wa ma uyu agatetwo Kiai kuma o guku mwena wa Naivasha. Niguo. Na kwa mwena wa kare gita Naivasha tukwamukira Kameme TV o wega biu na ngatho nyingi cokie muno. Na utwira kana tugutonga no horo cio ni wa ma. Niguo in Jesus name. Amen. Ukaji. Mutaramu ucio witũ hau thĩinĩ mũno ĩ nĩ ageithĩka nĩ ndageithĩka thengiũ mũno na nĩ kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria kwa njĩra nguhĩ mũno rĩ auria na ihenya mũndũ akĩgata insurance rĩ abatiĩ gũkorwo na mbeca cigana nĩguo tofauti noguo wanjaci witũ rĩ nĩguo mũndũ angĩona kaũndũ na atuĩke atĩ mũndũ ũcio nĩ ekũrĩhwo nĩ insurance rĩ matĩkagia ihinda rĩigana atĩa gũkorwo makĩrĩha mũndũ ũrĩa thengiũ mũno nĩ Kiai ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Thank you. We gura no angeci nĩ ndũngũ o nĩ ndũngũ nĩ ndũngũ wa Nyambura no thika ayo thika ndani ya rũĩ o ndũngũ no igura no wako kwanyu no gũkũthĩka no akĩregire gũka kũrĩa maina hura gĩũka kũimbĩire haha nĩ ngũka hĩtũkagĩra hau ngaga mũndũ
Nĩngũgwetha kĩũria kĩa ũmũthĩ. Ona ni nĩguo ngwendete kuga no ndakĩamba rĩrĩa andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mahananaga. Nĩegũtwĩra. Ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ watũkenia mũno kwanja nĩ gũkorwo atĩ mbica tũngĩkinya handũ hangĩ no ũcokerio. Nĩguo. Na njoke njũrie rĩu tũngĩhota kũmakinyĩra atĩa na tũngĩmakorerera. Megũtwĩra wabici ciao harĩa irĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ka chonjo. Chonjo kabisa. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Wangetu witũ. We wawaya. Mwana witũ. Karĩ gani? Tũgũtonga. In Jesus name. Na tũtiroria mũndũ. Nĩguo nĩ cia baba indo. Ici itakĩrĩ cia mũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũruma no watheka. Aria na Karo ũyũ okire gũtũrehera maũndũ mega. Caroline. Yes. Geithĩka. Ndageithĩka mũno. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩũria gĩakwa. Ũria na ihenya. Ndĩna ciũria igĩrĩ. Wa mbere gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũpunguza nginya ona mũndũ mũnini ahote kwĩhĩra. Handũ ha kuga atĩ nĩ cia tuge rĩu hatirĩ na kirimiti ongorwo nĩ ta kĩndũ ta ũkaiga ongorwo nĩ mũrĩmi mũnini rĩ. Agakorwo ngorwo nĩ tuge nĩ ekũabondi ngiri ciake 2 kana 3 kana 5 rĩ. Auga atĩrĩrĩ. Nĩ ngiri ĩmwe tu. Mweri mũgima. Nĩ ngiri ĩmwe mweri mũgima? Yes. Au nĩ hega. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ. Nĩtũkĩona andũ nĩ mathumbũragwo mũno mũndũ agĩa na kaũndũ. Nĩguo nĩ insurance ingĩ. O nĩ mathumbũraga andũ kana o mathiaga direct kana mũndũ atagũtinda akĩhũthĩra mawakiri. Nĩegũtwĩra. Ĩni. Thank you. Nĩ ciũria cia bata mũno. Nĩ ũhana gavana wa igũrũ nani nĩ nguonete ũguo. Nĩ mũhanaine mũno. Tũtioaine tũtioaine nani. Ngwĩciria nĩ andũ a Kĩrĩnyaga marĩa mũcerere makahanana. Otherwise tũcokie ciũria. Kĩũria kĩa mbere oria ũhoro wa nĩ ũkũmera kũrĩa mũkoragwo na nĩ kĩu ekũragia no ũkorwo kĩmũcokerera kĩu kĩa mũico twambĩrĩrie na kĩa mũico kĩa mũrĩmi mũnini. Rĩu mũrĩmi mũnini rĩ ũguo tũkugĩte mbere kwĩna bima igĩrĩ kana insurance igĩrĩ. Insurance ya mbere nĩ ya thirikari. Insurance ya mbere ya thirikari gũtirĩ mũndũ toĩ ĩyo nĩ 6,000. Ĩyo nĩ 500 o mweri. Nĩguo. Na niĩ ona tondũ nyumĩte kwa private sector no njuge atĩrĩrĩ ĩyo thirikari nĩ ĩreka wega na nĩ ĩrateithia mũno na bima ĩyo no njega onayo tondũ especially kana mũno maũndũ ma inpatient to nĩmo makoragwo makĩthumbũra andũ mũno. Tondũ maũndũ mothe ma inpatient makoragwo atĩ mũndũ nĩ aretio mbeca nyingĩ mũno na ndũkũ expectaga na irokorwo rĩmwe ũndũ ũtabangĩte. Koguo niĩ no encourage mũndũ okorwo ndũrĩ na mbia ingĩigana biũ. Oya NHIF. Nĩguo. Ũrĩhe 6,000. Nĩguo. Ina mweri mwaka. Nĩguo. Nĩ njega. Nĩguo. Koguo ĩyo no encourage mũndũ. Ya kerĩ no kuga atĩrĩrĩ. Ona ũrĩ na NHIF ĩyo rĩ no ũgũre bima ĩngĩ ya kuongerera ya private sector. Na private sector tondũ nĩ wagũra ĩyo ya insurance ya NHIF megũkũrĩhia mbeca nini matigũkũrĩhia nyingĩ. Nĩkĩo ndĩrauga no ngĩoya ĩyo ya NHIF rĩ ũkũrĩha kĩndũ ta 1,000 o mweri kana ũguo 1,500 o mweri kũringana na ũhoti waku na cover ĩrĩa ũkorwo ũkĩenda. Koguo no njĩre mũndũ akorwo akĩmenya atĩ no gũtirĩ handũ tangĩambĩrĩria no ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno ũkĩgũra insurance nĩ gũikara thĩ na mũndũ ũrĩa ũrakwenderia insurance ĩyo agũtarĩrie wega tondũ hau nĩho thĩna ũkagĩra agũtarĩrie kĩrĩa biũ wagũra na akwĩre kĩrĩa gĩtakabagwo in insurance tondũ tũciĩtaga exclusion akwĩre nĩ ndũ ĩgĩtakabĩtwo hau nĩguo ũkorwo ũkĩmenya rita rĩa mbere na ũhoro wa kerĩ wa insurance kana bima ingĩenda kwĩra mũndũ mũno ũgĩthiĩ kũgũra bima eke uge maũndũ mothe maku arĩa wĩnamo akorwo nĩ ũrwarĩte una diabetes andĩka hau form ĩyo ũraheo disclosure ĩragwo tũmĩtaga disclosure wandĩke niĩ ndĩna diabetes ndĩna mũrimũ wa cukari niĩ nĩ ndarĩ na accident hingo ĩno niĩ nĩ ngoragwo na thĩna ũyũ. Maũndũ mau mateithagĩrĩria kĩ? Mateithagĩrĩria rĩrĩ wona wamandĩka rĩ insurance company wona yamenya maũndũ acio rĩ mũthenya ũrĩa ũrĩkorwo na thĩna rĩ
matirĩ korwo na maũndũ ma gũkũrehera maũndũ maingĩ ma investigation kana kũrega kana kuga ĩyo ti kave tondũ nĩ ũmerire rita rĩa mbere. Koguo nĩ moĩ kĩrĩa mareka. Tondũ nĩ moĩ kĩrĩa mareka. Tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ magĩe na thĩna rĩ, nĩ mũndũ athiĩ kũgũra insurance rĩ, handũ ha kuga maũndũ make mothe rĩ, akambĩrĩria kũhitha, akambĩrĩria kuga ona ndarĩ na mũrimũ ũcio, ona ndarĩ na kĩ. Na ũhoro ũcio no ũriumĩra tondũ no ũrĩhũthĩra kĩ? Insurance. Ndũngĩhithĩka. Koguo ingĩra andũ atĩrĩrĩ, ũkĩgũra bima hingo ciothe, akorwo nĩ bima ya especially ya medical, ũkorwo ũkĩandĩka hau maũndũ arĩa mothe wĩ maku, worio ũkĩũria ũcoke ũrĩa kĩhiana, nawe ũkorwo ũkĩũria nĩ ndũĩ product ĩyo ĩrakaba. Ũkorwo wĩ very keen. Tondũ rĩu hau nĩho maũndũ mothe ma claim moka kũrehe thĩna. Tareke ngũrie Karo atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ angĩkorwo kũrĩ ũndũ mũrimũ ũrahinyĩrĩria andũ mũno na no ũrarĩa mbeca nyingĩ mũno nĩ cancer. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũragũmĩrwo mũno nĩ maũndũ macio tondũ wa rĩrĩ andũ nĩ marwarire na nĩ marwarire mũno na nĩ marathiĩ mũno gũkorwo magĩthondekwo. Thirikari mũngĩteithanĩrĩria atĩa na thirikari kana nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha Wanjikũ anyihanyihĩrwo nĩ mũrigo ũyũ? Rĩu niĩ no njugire thirikari ya mbere atĩrĩrĩ, ĩthondekere andũ macini ma kũ detect cancer. Tondũ rĩu cancer ũndũ ũrĩa mũnene wa cancer nĩ kũmenya cancer ĩtarĩ rathiĩ mũno atĩ ũkamenya unayo tũmĩtaga stage 1. Korwo no gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo detection of cancer, macini iria icikaga diagnosis. Tondũ rĩu Kenya handũ harĩa tũrĩ thutha mũno nĩ hau ha gwĩka diagnosis. Gũkoragwo atĩ mũndũ hingo ĩrĩa arathiĩ thibitarĩ nĩ hingo mũrimũ rĩu ũingĩrire mwĩrĩ biũ. Na tũrĩte thibitarĩ ĩyo. Na tũrĩte thibitarĩ ĩyo. Athondekagĩrwo ona ũkorwo ũrathondekwo mũrimũ ũngĩ, we una cancer ũrathondekwo kĩndũ kĩngĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ingĩenda kũria thirikari kana kĩrĩa tũngĩteithania na thirikari mũno nĩ facility cia kũmenya andũ makamenya niĩ ndĩ na cancer nĩ hingo ĩrambĩrĩria. Tondũ wambĩrĩria treatment ya cancer tene nĩ ĩkoragwo more effective na nĩ ĩkoragwo cheaper gũkĩra gũtreat cancer rĩrĩa ĩgĩthiĩte mũno. Koguo hau nĩho hena thĩna mũnene mũno wa cancer. Na nĩ horo na andũ aingĩ nĩ marathiĩ India gũthiĩ kũrora gwĩka examination na rĩu korwo ndũrĩ na mbia cia gũthiĩ India rĩ, no no ũrĩmenya ũrĩ na cancer ĩthiĩte biũ. Koguo hau nĩ very important diagnosis, detection, kũmenya una cancer. Andũ makorwo makĩũria atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũthumbũraga andũ kũrĩ insurance gĩtango. Yes. Inyuĩ nĩ mũthumbũraga andũ nĩguo ũria. Rĩu rĩ insurance rĩ no ũkenjuge ũhoro wa mbere ũguo ndaria hau mbere atĩ insurance yothe niĩ no ngorwo ngĩũria mũndũ mũno korwo ũkĩũria nĩkĩ wagũra nĩguo ũtarĩ ũrarĩha mbeca cia insurance. Amwe nĩ mĩkora. Tondũ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ insurance ndĩkabaga maũndũ mothe. Tondũ andũ monaga atĩrĩrĩ nĩ wona ndagũra insurance rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtegwĩka atĩa gĩtegũkavwo. Koguo ũria kĩũria ũtanarĩha mbia nĩguo ndũkanatangwo. Reke tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri nguhĩ iria andũ marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo James Ngũgĩ. Nĩ marĩhaga claims haraka kana nĩ muzunguko ta insurance ĩmwe tũĩciĩ gũkũ Kenya nĩ ũndũ ũrĩa andũ maramakio mũno. Mũndũ gĩkĩ kuma Charagita twĩ hamwe sana mũtambo-inĩ na mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Congratulations Karo. Na mũndũ ũngĩ ũgũkiuga Juthubu Gatũngĩ insurance ũbatiĩ kũrĩhwo o mwaka kana na mweri njokeria mĩtambo-inĩ. Nĩ auga nĩ mweri ngiri ũngĩhota kũrĩha mwaka no ũkĩrĩhe one off. Willy Machocho mũndũ angĩgata insurance akua rĩ mbeca icio nĩ icokagio kana cigũthiĩ kũrĩ family. Rĩu insurance nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Koguo kwĩ insurance cia life, kwĩ insurance cia ngari, kwĩ insurance cia medical. No ona warĩha insurance ya medical rĩ, rĩu ona ũtarĩho rĩ insurance ĩgũthiĩ na mbere akorwo kwĩ andũ angĩ me cover-inĩ ĩyo no ĩgũ continue. Na rĩu ndĩcokagio mũno. Reke ngorwo ngira Machocho uga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ndanyite tondũ ndĩkĩrĩ o haha gũthoma. Insurance nĩ ngiri ĩmwe mweri, ngiri 12 aya insurance yathira mbeca ndũngĩgĩcokerio mwaka ũthiaga na mbere na kũgata. No ta insurance ya ngari ndũngiuga atĩ tondũ ndũnaringithia ngari atĩ rĩu mbeca icio nĩ gũcokio ũthiaga na mbere na kũrĩha mwaka ũcio ũngĩ. No AAR insurance ũrĩa mareka rĩ nĩ warĩha wemenyerera kana wakorwo ũgĩthiĩ ũkĩrĩa wega nĩ maragũcokeria mbeca ũrĩa arĩa angĩ matekaga. Ndacokia wega biũ wangeci no ũrute wĩra insurance. Rĩu rĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie gũkorwo kĩra andũ? Rĩu niĩ gũkũra ingĩra andũ nĩ mũkoragwo kũ? Tũkoragwo taũni ciothe nĩ gũkora obici citũ cia AAR insurance. Ona ũngĩthiĩ Nyĩrĩ, ona ũngĩthiĩ Nakuru, ona ũngĩthiĩ
Kisumu, ona ũngĩthiĩ Tanzania, ona ũngĩthiĩ Uganda, ona ũngĩthiĩ Zambia. Koguo tũkoragwo kũndũ kũingĩ, kũndũ guothe kuna taũni nene tũkoragwo kuo, ona gũkũ Nairobi. Koguo no ũngĩthiĩ nĩ taũni no ũkore ofici citũ. Nairobi mwĩha? No, Nairobi tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Rio Towers, hakuhĩ Kenyatta Hospital, Kenyatta National Hospital. Harĩa Kenyatta, thibitarĩ ya Kenyatta. Hau thibitarĩ ya Kenyatta, wathi hanini tũgũkora ofici citũ hau, ciĩtagwo Rio Towers. Koguo mũndũ akinye Kenyatta. Ũngĩrũgamĩra Kenyatta stage rĩ, ũthiĩ na magũrũ hau ũthiĩ Rio Towers. Ũrĩrĩrie. Ũrĩrĩrie, nĩ ũkuona Rio ĩro hau, AAR Insurance. Reke njũrie atĩrĩrĩ Karo. Wĩ mutumia ũrũgamĩrĩire mabũrũri maingĩ mũno. Na thĩna ũmwe ũkoragwo wĩ mũnene mũno. Kwanza nyambaga gũcokeria athuri atumia arĩa mahetwo mawĩra ta macio tondũ nĩ wĩra ũgũthiũrũrũka mũno mũno. Mũthuri ũcio waku etagwo atĩa na nĩ ũmũcokagĩrie ngatho? Nĩ ndĩmũcokagĩrie ngatho mũno, netagwo Mr. Wang'ombe. Mwĩre o kaũndũ ũkĩmwendete we. Rĩu no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ akoretwo etagwo atĩa? Pila yakwa nene mũno na maundu maingi muno akandeithĩrĩria. Na especially support yake niĩ no njuge ikoretwo ikuo muno na ndiona ingĩmũcokeria ngatho atĩ tiga kũmwĩra no nĩ ndĩmwendete muno. Na maica makwa nĩ magĩrĩte muno nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ ho. Koguo nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho hingo ciothe. Nĩ mũthuri mwega muno na nĩ athomithagia maũndũ maingĩ muno. Kwĩ maũndũ maingĩ muno athomithagia. Itoĩ ndĩra tũgacokeria ngatho mũtumia ũnyitagĩrĩrwo nĩ mũthuri ta ũcio nĩ mũthuri wa hinya mũno tondũ athuri aingĩ thikũ ici nĩ makoragwo na guoya. Wona mũtumia ambarara, wona mũtumia athigai amũtũgĩria ageciria nĩ gwĩtĩa. No mũtumia mũthuri ũnyitĩrĩire mũtumia tũkauga nĩ mũthuri wa bata mũno. Ngai wa muoyo mũrathime. Twana twaku? Twana twakwa ngoragwo nayo kairĩtu getagwo Eugenia, gakoragwo University of Nairobi, ekaga architecture. Nako nĩ gakoragwo ke very supportive, gakanugamĩrĩra mũno na rĩrĩa itarĩ kuo mũciĩ, na ka encourage mũno, akanjĩra mami akoo nĩ wĩra nĩ okay no ũthiĩ na no ũgũtũkorwo gũkũ. Koguo akoretwo very encouraging. No na ngĩrĩkĩria no njuge atĩrĩrĩ, still tũcokerie Ngai ngatho tondũ tiga nĩ Ngai maũndũ maingĩ tũtingĩhota, na nĩ hinya wa Ngai nĩguo tũmĩte tũhote maũndũ ũrĩa twĩ namo. Na hingo ciothe ũngĩrũmĩrĩra maũndũ ma Ngai nĩ ũgũkorwo maica maku magĩthiĩ wega. Wĩra ũrĩa wothe ũnaguo Ngai akorwo mbere na ũkorwo ũkĩmũthikĩrĩria na ũkĩmũrũmĩrĩra na nĩ egũkuonia maũndũ maingĩ mũno ona ũtoĩ. Koguo tũcokerie Ngai ngatho na tumwĩre nĩ atũrehete kũndũ kũnene. Na no tũgũtonga. Na gũtonga no nginya. Thengiũ mũno wa Karo, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũikara. Nĩ tũgũkwĩhoka nĩ tũkũgĩa kahinda kangĩ nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ gũka gũtarĩria andũ mataroĩ atĩ insurance no ũrĩhe ngiri ĩmwe tondũ andũ meciragia insurance nĩ ya itonga. Na nĩ weka wega, Ngai wa muoyo akũrathime. Na nĩ tũĩ andũ rĩu nĩ megũtiga gwĩka harambĩ ici cia mbeca nini atĩ mũndũ atindage agĩcambio nĩ harambĩ tondũ no ũkorwo ũkĩrĩhĩra. Thank you so much. Thank you.